Thank you. Thank you. Guthi na mbere na kwirorera Inooro TV. Ndereti uyu maho akambe horere oguo. Cio ni uhoro guthira. Riu reke tuingire ndereti-ini ingi. Na thiini wa studio ndina muthuri mwikindiriku otanie wa Kenya Njui Theuri kuma kuria county ya Nyandarua. Ni ndereti ya ndagika ta 30 uguo. Tondu ni ndereti ya kurania maundu meri matatu o mekuhutia utongoria na mahutie uteti. Wa Kenya Njui Theuri, Happy New Year, karibu sana Inooro TV. Thank you Kamau, Happy New Year. Thank you. We Kamau. Thank you. Na kwi mwiroreri wothe na muno mundu wothe wa Nyandarua Kenya yothe haria yaruma. Mwaka ni mwega. Neguo. Na turahoya Ngai autue mwega makiria. Tondu naguo tukihoyaga ati tugaga tungienda rucio rwega ri tukageria guthondeka umuthi. Maundu ma Nyandarua ndirathiite. Nituracakaya my cousin onetwo Joseph Kenyua wa Kanyiri kuma kundu gwitagwo Turasha. Ni mwanake munini maisha maramurituhire na maundu ma makorwo mari okuo. Pole. Koguo rucio ndukamuhurukia hau handu hetagwo Riricua Turasha Githioro Kibibiri Nyandarua. Na niguo githio muthi niguo tuteithia nake kwenja irima acho wa kumuhurukia rucio. Pole ni sana. Na huruki ohoro. Riu ri twe mwaka mweru umuthi ni mweri 20 ni ciumia 3. No nyende tucoke anini tu mwaka mukuru wa Kenya Njui Theuri. He maundu rarorogo hima mwaka mukuru ukerira ukona he kaundu gekekire gatingekekire kaundu wekire hihi gagikwagirira higa kya gukwagirira na njira ngwendoria kiuria kia riri kia maundu mahituku twina kirigiriro kia maundu maroka. Tuturagio ni mwihoko kaingi neguo na njuge andu ni makona mairigirira maingi muno kuma gwi thirikari na thirikari andu makona mairigirira nayo tondu niyo ikoragwo ihetwo kigina iramate itungate andu aitu. Na riu rimwe thirikari ingiaga guthi kana ingithi mugaru na kuringana na uria twirite bururi ni uthiaga uru. Maundu maingi twanerirwo tukerwo mwaka umwe miaka 2 miaka 3 maka kuhinga kuma gwe thirikari nene na rimwe thirikari cito cia county. Riu maisha ma andu aitu makarituha aria akoni fara mari makirwo niguo maumirie indo ciao. Riu ngiaria uhoro wa Nyandarua for example ni bururi uria njitaga kana nini kuringana na historia yako ya joy bururi wa Kenya. Na he maundu mangibatara gwikirwo mahuthu matari maritu muno niguo mateithike tondu Nyandarua andu ingi ni arimi. Koguo maundu macio ngona hario na gatithia no na ona nyumete nja Nyandarua he maundu maingi ma guteithia bururi. For example twathi githurano mwaka wa 2027 na katiba ya Kenya nitikiritie mundu wothe wina miaka 18 guthi na iguru na mundu wothe wina ID oe kura. Na nindiamenya uhoro wa kura ni urajitie last year kuma IBC atuika yathondekwo na ciana cito na brothers aito anini na sisters ni moritie meyandikithie no aingi matiitikirite na uhoro ucio tondu makirio na ihinda iritu kuma uhoro wa finance bill woka koretwo na ihinda iritu andu makaga kuiguithania na thirikari na makaga kuiguithania na andu aria akuru gwakorwo kwina andu maretwo Gen Z meciria mao na meciria ma andu angi makaga gutwarana. Iwa andu acio makorwo mataiganire na bururi na macio ni maundu maria tungienda 2026 tuthii tumarorete tukimeciragia tuone uria tungikuria na tucenjie bururi witu. Neguo thegio ni ndumiriri njega muno ni nguka hau hari kwaga kuiganira na bururi. No tereke gucokie hau ha kura. Fata wa kura ni ki wa Kenya Njui Theuri? Fata waku ya kura ni kana ndumiriri njega muno yuthi yoe kura fata ni ki? Fata ni ati utongoria umanaga na kura. Okay, good. Na Kenya ni bururi uria wetagwo democracy. Kenya ti ta Tanzania kana Uganda kuria mundu ethondekagira watho agatuika ni IBC agatuika ni oratara na agatuika ni gucinda. Ngirora Suluhu for example ari na kura 98% ya kura iria cikirio gicunje kia 98 hari igana. No Kenya woka hingo ciothe githurano ikorwo ikuhaniriirie muno tondu kwi democracy. Ona ungithi kundu ta America kana uthi kundu ta Ngeretha
ni kuona githurano kiao gikorwo gikuhaniriirio muno tondu ni githurano ikoragwo ki democratic mundu ni mwitikirie ena uhuru wa guikia kura wega koguo muikari wothe wa bururi uyu ni ari itemi na andu ni mateithikaga na utongoria mwega koguo ongiaga gukorwo woete kura kana ongiaga guikia kura ni kuonania we ni witikiritie utongoria moru ukorwo wiho tondu ongienda mundu mwega aguteithie na utongoria mwega ni uteithagia muno bururi twanona to mundu anakorwo twina ma president ma Kenya twanakora ma president kathari mundu wetagwo Mwai wa Kibaki ni ari president wa mwanya muno ni ateithirie bururi witu ukianda andu kawikura na utongoria tungiona tocio bururi witu no wagire makiria no gikia gukorwo ni woete kura ri kana woe kibande ID ri ungiaga kuoya ri kana ungiaga guikia kura ri ndwagirwo kunegena tariu kithurano kiu kingire he andu milioni 8 akondira hetia mataikiria kura kwari o andu ingi mataikirie moete kura tondu ni kwetwo milioni ta 20 na aria maikirie mari milioni 22 nio moete kura aria maikirie kura mari ta milioni 14 tondu aya andu eri na andu milioni 8 mataikirie kura 8 million no gukinya handu hi kugie watho waku no nginya mundu athurane kana democracy ugite mundu atwitu riake no gagie toko watho tocio ona ko mundu ni aiko na itumi nyingi ungikorwo wi murwaru wi thibitari ndogothi guthurana toko no ateire ID yaku ni hari itumi imwe itangituma mundu erwo ati no nginya uthi kuu na guthinikiririo no wega andu meciria no andu makinya andu makauga ati twanathurana thina ukaga hau twanathurana ukaga gucenjia utie kindu gucenjagio andu mauka tongoria mena rurimi rwa maguta magatwirira maundu mega ta thirikari iria iho ni atwirire maundu mega muno uria yakiuga about bottom up kuruta mundu withi mwambatie na kaundu kau akinya handu na ithuothe tukiona tari guo kaundu gaka ni kerwo muno nginya he kaundu kerwo nginya ukona atiri anga hena ma ungirora ri tuthuraga andu 6 tariu nio tugathura ngai atukinyiria mwaka uyu ungi bathe githurano ni kia mwaka uyu ungi mwiroreri ni last year turuga mwaka wa 27 rumu wa 27 ni uyu ungi andu aya 6 wakiri tukimathura ri ngwenda ukuria atia ni twagirirwo kurora mundu rita riake kana tuthina kia mai ni akia makinai turore mundu rita riake tumuthurime Kinyaji wa Theuri ni ararugama Nyandarua ni mundu aina gani Kamau Akang'ethe ni ararugama kuna ni mundu aina gani kana tuthie na kiria giki mutitimurano uyu wa kiamai ugitutara atia hau wega undu wa mbere ri ukorwo korora mundu kiumbe wega ukorwo korora mundu kiumbe no kaingi ni tuwi ati tugithi kwaririria hari iguru rimwe akorwo ni gicigo fulani ni habataraga ukorwo na hinya fulani akoro for example ya twanona ungithituge gicigo kia na kuria Nyanza kana Western ni ukuona kiama kia ODM andu acio ri kaingi andu aria ega mathia kiama kiu wega no ukorwo ati mundu ni ahota kuyendia kiviake no ni gutwikaga atiriri wiki akoni ni ndi wiki na ndi mwega na nyumite kuria Nyandarua ri na hagie gathina ri ni ngota guteithia Nyandarua ni ngota guteithia Moikuyu ni ngota guteithia kabira iyo ni ngota guteithia mundu wa Rift Valley iu hau niho kiama giukagira na kiama kigikorwo kina democracy kiama gitire thina tondu kiama kinyitanite ungikorwo tugeta kiama kia DCP kiria nie ngoragwo ungikorwo andu manyitanire mari aingi na kiama ni democratic ni kiretikiria free and fair nomination gutire na uici gutire na mapendeleo gutire na ungumania hedio kiama ni ikorwo gikiega tondu ngirora system ciothe cia democracy cia thi ngima kwa jia America riu America itogire na ciama igire acio nio makorwo mari no gukorwo na conservative no gukorwo na green party ikarehe andu eri atatu no ciama ku kaingi ikorwo cia democrat na republican wa Korea UK ni conservative na labor na niguo gutugire kuhana ona thi Germany no ukora ciama ihana uguo no ka Africa kundu kuingi wathi South Africa ukora ANC wathi Tanzania ukora CCM Kenya na niyo icenjetie ciama maita maingi na Kenya no kaingi igithurana ni ukora ciama ni nyinga ingi tigire kana ithatu na Kenya ni kaingi ni ona ni ukoraga ati mundu ni athure mundu kiumbe independent person niguo independent candidate haya tari ule ciama icenjetio na njira nene uguo guku Kenya ni tondu wake
ogeciria agiko Tanzania mena kiama kĩao kĩa wĩyathi CCM, South Africa mena kiama kĩao kĩa wĩyathi ANC, Uganda mena kiama kĩa Museveni miaka 40 NRM. Gũkũ anga rĩu ndio twĩ gĩa kaigana. Kenya nĩ democracy irakũra. Na hau bũrũri macio wagweta hĩndĩ Kenya yarĩ hau. Akotoraria ũhoro wa 1988 kana 1970 tũkorwo tũkĩaria ũhoro wa KANU kana KANDU hau before, koguo no tũgereire hau gũkorwo tũtarĩ na democracy, andũ gũkorwo matetĩkĩrĩtio, tondũ nginya Kenya nĩ harĩ hĩndĩ gwakĩrĩ ona kĩama kĩmwe by law, dija by law, not by fact, not de facto. Rĩu nĩ kwarĩ hĩndĩ o kwarĩ ũguo, na watho ũgĩgĩũka ũgĩgĩtĩkĩria andũ no makorwo magĩthondeka ciama nyingĩ multi-party hĩndĩ ya Moi, na kuma hĩndĩ ĩyo gũgĩkorwo ciama nĩ irathondekwo, no kaingĩ nĩ gũkoragwo Ngai nĩ akoragwo athondekete athamaki a kuma o gĩcigo na gĩcigo. Rĩu ũngĩrora bũrũri wa Kenya rĩ, nĩ ũkuona wathi ta Western kana Nyanza nĩ ũkora nĩ twarĩ na Raila, woka Rift Valley nĩ kwarĩ na Moi, thaa ici kwĩna Ruto, woka kũrĩa gwitũ rĩ nĩ kwarĩ na Kenyatta mũkũrũ, nĩ kwarĩ na Kibaki, nĩ kwarĩ na Uhuru, rĩu kwĩna Rigathi wa Gachagua. O kũndũ wathi o kũndũ nĩ kũrĩ mũndũ ũrĩa andũ mathikagĩrĩria amahe mwerekera, o ta ũrĩa Bibilia-inĩ nĩ ũkuona nĩ kwarĩ na Daudi, nĩ kwarĩ na Saũlũ, nĩ kwarĩ na Suleimani, o ũguo atongoria acio ũgakora andũ nĩ maramabuata, maramathikĩrĩria, rĩmwe nĩ makoragwo mahetwo kĩndũ kĩega kuma kwĩ Ngai gĩa gũtongoria andũ. Good. Tereke tũcoke harĩ andũ atũgathura, andũ aya atandatũ, o mũndũ ena wĩra wake. MCA baithe tugathura MCA, tuthure mũmbunge mũtumia wa county, tuthure senator, tuthure mũmbunge, tuthure governor, coka tuthure president. Andũ acio othe mũndũ enda na wĩra wake. Ena wĩra wake. Kando na wore ũngĩ. Ena wĩra wake. Na mawĩra macio mothe nĩ ma bata. No tuga kĩtĩ kĩa president kĩa bata makĩria nĩkĩ? Tondũ kĩgĩna ta 80% gĩtigagwo nake. Nake governor nĩ maheagwo kuma 15%, matwaragwo 30 ya mbeca iria ciothe ndogote, ti budget. Tondũ budget no gũkorwo thaa ici mbeca iria ciothe ndogote cia Kenya nĩ ta 1.5 trillion, nĩ nuthu ya budget, na nĩ macokaga na thutha makauga the last audited accounts, na rĩmwe no gũkorwo cia last year ti audited, mĩaka ĩrĩ ti audited, koguo tũrakorwo nĩ trillion ĩmwe ĩragayanwo, na watho ugĩte 15%. Unakugana 15% minimum of 15%. Nĩ nyonete president amwe nĩ mathiĩte matwarĩte iga igũrũ, ngwĩciria rĩu nĩ maraheagwo 380 billion makaunti-inĩ. Rĩu o mũndũ akoragwo na wĩra wake, no gĩtĩ kĩa president kĩa bata makĩria. Tondũ indo iria nyingĩ cirekwo rĩ, akorwo nĩ gwaka mabara rĩ, nĩo. No nake president rĩ, aikaraga rungu rwa bunge, both Senate and National Assembly, that is parliament. Na kũgĩkorwo andũ aya nĩ marahota kũnyita itemi rĩao wega rĩ, nĩ makũhota kwĩra president mĩtaratara ĩrĩa kuoya. No mangĩkorwo matarĩ na hinya, president nĩ oriuga ũrĩa kũrĩkwo. Koguo nĩ ũgũkora akorwo nĩ maendeleo matirathi kũndũ guothe ũrĩa kũrabatarĩka. Megũthi kũrĩa arenda. Magũthi kũrĩa arenda. Nao no mahĩtia mokaga. Gwatuĩka rĩu parliament nĩ yagũkorwo ĩna hinya biũ, yaga hinya. President yakorwo na hinya mũingĩ. Nĩguo thengio wakiri Kenya Njui Theuri, andũ acio othe nĩ abata. Wa kerĩ nyonaga wa bata mũno, kũringana na niĩ, nyonaga tarĩ governor. Governor nĩ wa bata makĩria, na kĩndũ gĩtagwo devolution kana ici counties nĩ ũndũ ũmwe wa bata mũno. Niĩ njugaga maica-inĩ makwa, tondũ ndiakorire mwaki ũkĩoneka, nĩ tene kama hĩndĩ gũtarĩ mwaki. Andũ mahoyaga mwaki kana. Hĩndĩ gũtarĩ mwaki totally tũgĩkũra tũrĩa gũthagetha andũ mekaga atĩa, andũ marĩaga indo ũguo itarĩ nduge. Rĩu mwaki no kahinda gakinyire kĩndũ gĩtagwo revolution gũkĩgĩa mwaki. So it is one of the wonders of the world. Rĩu thaa ici njuge kĩndũ ta counties gũkorwo na devolution for me nĩ one of the wonders yanekĩka maica-inĩ makwa, na nĩ ĩteithĩtie bũrũri mwega witũ mũno, tondũ indo citũ nĩ irahota gũkinyĩra, itiraiyĩrwo harĩa igũrũ, ona ikĩiyĩrwo iraiyĩrwo kũrĩa kĩanda. Na ũngĩkorwo na gavana wĩna maoni mega, na gavana ũtarĩ mũici, tondũ thĩna witũ no ũici kama ũreke ngwĩre. If you are able to fight corruption,
na gavana akorwo ena maono mega na akorwo ena mbunge yake njega maraiguithania maraikara thĩ magacira na wakorwo na andũ makorio ciũria gũtanekwo ũndũ kĩndũ gĩtagwo public participation then nĩ ũkuona makaunti mathiĩte wega. Taka ngori wakiri Kĩnyanjui Theuri mũingĩ ũngĩmenya atĩa gavana ũcio wĩna maono mega ũcio tarĩ mungumania ũcio wĩna wendi mwega mũingĩ ũngĩmenya atĩa? Biblia yugaga atĩrĩrĩ Kamau to niĩ ngĩrĩ mũkristiano mũgĩkũyũ mũkristiano we shall know them by their fruits tukamamenya na matunda mao kana tũkũmamenya na matunda mao. Rĩrĩa tũrahoya kura no ũritũ no mũndũ mwana kuhanĩrĩria mũndũ wanathikĩrĩria mũndũ mwana ikarania nĩ ũkorwo na idea uge mũndũ nĩ ahana mũndũ muma andũ nĩ ũkũmenya mũndũ na ũngĩkara mũndũ ndagĩka 5 ndagĩka 10 ũtagũtengerio nĩ kĩama to rĩmwe kĩama nĩ gĩtengagia mũndũ gĩkahĩtũkia mũndũ ũtarĩ mwega ũngĩkara thĩ wega na mũndũ ũcio na ũrore background yake anateithia handũ anateithia mwana ũrabatara gũthiĩ cukuru kana anaheo wĩra wa mũingĩ handũ hangĩ akaruta anatuĩka chairman ona akorwo wa Monada anatuĩka chairman wa cukuru anaheo kandarathi ageka ũru kana ageka wega andũ mangĩheta macoke thutha marore wega history ya mũndũ history ya mũndũ to nĩyo heanaga rĩ nĩ makũmenya mũndũ warĩ gĩtoi nĩguo mũndũ mwega. Good, tucoke haha na kĩaĩtũ tũrara moe kura amwe maranjĩra atĩrĩrĩ Kamau tutie na kĩbandĩ ningĩ tũrerwo tũthiĩ kũraihu mũno gwa gũthiĩ kwera kura ũngĩmera atĩa wakiri Kĩnyanjui Theuri? Kĩbandĩ nĩndĩramenya nakĩo nĩ tũrageragia kũrĩa Nyandarũa rĩmwe kwaria na andũ arĩa maheanaga ibandĩ makuhĩrĩria andũ kana andũ arĩa maroithia andũ kura makuhĩrĩria andũ ũngĩmafacilitate no njĩtĩkanie nawe atĩ kũrĩa kũroerwo kura no kũraihu tondũ ta rĩu Kĩbĩbĩri no thire Mĩharatĩ akorwo nĩ engineer akorwo nĩ Kinangop no thire engineer akorwo nĩ Karau no thire Karau town rĩu ũgekora nĩ ũraumagara nĩ wathiĩ handũ haraihu ndatigĩti na mũthenya mũgima na kũu gĩcagi kuma handũ hamwe gũthiĩ harĩa hangĩ nĩ ũhũthĩre nduthi weterere matatũ haha ũthi kũrĩa ona akorwo thikũ ici ũhoro wa vetting ndũrĩ mũritũ mũno to gwĩciria watho ũcio nĩ wagĩrĩire gũcenjio kwoguo no tũhoe atĩ thirikari ĩkorwo na marshal plan ya kũrehe ID hakuhĩ na andũ nĩguo na nĩ ndĩrahoya IBC nayo ĩrĩ hingũra ĩtwarĩre andũ sublocation-inĩ hakuhĩ akorwo nĩ constituency gakorwo na kũndũ ta 10 na cio ciana citũ citirĩkĩrĩrio cithi cioe kura tondũ matioete na andũ arĩa magĩrĩirwo gũkorwo makĩoya kũra kamũgũtha ici nĩ milioni ta 7-8 so over 5 million na arĩa maroya nĩ wakora nĩ 200,000 bũrũri mũgima tũrĩ ũgwati-inĩ tondũ andũ aingĩ magagũikia kura na andũ aya mena maono mega tũtigathiĩ wega. Reke tũrĩkĩrĩrie na siasa cia kĩrĩma ũraciona atĩa? Siasa cia kĩrĩma harĩa ikinyĩte rĩu ti nditũ tondũ siasa cia kĩrĩma hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mũndũ ũrĩa waiguĩkaga mũno arĩ na igweta inene nĩ president ũrĩa wĩho ũgwĩtwo Ruto na Uhuru nake nĩ okĩte na Raila no Ruto andũ nĩ mamũiguire mũno ngwĩciria harĩa tũkinyĩte rĩu siasa icio nĩ irutũhĩire thirikari ĩrĩa ĩho na mũno nĩ ũndũ wa gũtwĩrĩra maũndũ makaga kũhingio na makahana na mũnini wake ũrĩa wendetwo kũrĩa kĩrĩma-inĩ biũ ũgwĩtwo Rigiji akĩhana nake nĩ arutwo thirikari-inĩ rĩu maũndũ magĩcenjia rĩu kĩrĩma no njuge atĩrĩrĩ kĩ mwena wa mũng'ethanĩro thaa ici. The mountain is in the opposition. The mountain is in the opposition. Na nĩ ndĩonete mũnene wa bũrũri athiĩte Nyĩrĩ ũcio nĩ ũrakĩonio nawe Kamau na nĩ ararĩ na andũ aingĩ mũno no nĩ tũĩ atĩ thaa ici harĩ ona ũritũ andũ gũkorwo makĩmũthikĩrĩria na kũmwĩtĩkĩra tondũ no ngĩona meeting icio kaingĩ andũ nĩ makorwo makĩheo mbeca njegega ko nĩ hĩndĩ ĩyo gĩthurano kĩu kĩngĩ andũ metwo nĩ kĩama kĩa UDA andũ mathiaga ona mũndũ atakũheo kĩndũ mũndũ nĩ agũthi magũrũ no thaa ici ũtahete mũndũ ũcio kuma 5,000 gũthiĩ na igũrũ rĩ nĩ wĩra wa tũhũ andũ acio matingĩtĩkĩra gũthiĩ kwoguo kĩrĩma nĩ kĩritũ he thirikari ĩrĩa ĩho na tuge kĩama kĩrĩa popular kũu nĩ DCP thaa ici ũhoro wa rũciũ ndiũĩ no thaa ici ingĩũrio rĩ DCP nĩyo ĩiguĩtwo nĩ andũ arĩa ũngĩũrio wĩta wakiri Kĩnyanjui Theuri wĩta mũndũ kĩũmbe kũringana na mawoni maku hau mawoni makwa andũ meko na andũ nĩ mendete Rigathĩ wa Gachagua
na andå aingä me kä ndå kä retwo United Opposition na å rä a njiguä te United Opposition makiaria maugä te atä å rä a magetä kä ra gå korwo nä o maranyita ndä twarä mathiko kå rä a kwa baba wa njiko wa må hea kä bäbä rä nä ndamerire tondå nä ndaririe ndeka ĩmwe ngä mera andå acio mokete mena Kalonzo mena Eugene na mena JB Muturi na Toko Matiang'i metikanie muthenya umwe magathika nyumba-inĩ ũrĩa Popu athuragwo ũrĩa baba mũtheri athuragwo mathika nyumba maikare maiguithanie magatũhe mũtongoria ũmwe oke arũgame na Ruto andũ a Kenya magatue itua rĩu. Haya, hena ũndũ wa Kenya Youth ũrĩ woiga atĩ kĩrĩma nĩ gĩathamire nĩ tondũ wa kũhenio nĩ tondũ hihi wa kwĩrĩrwo maũndũ na andũ marora makona maũndũ mau matimahingie. Ihinda rĩrĩ rĩho rĩa rĩu nginya gũthurana rĩ nĩ ũrona ta maũndũ mau mangĩhingio rĩ ndirĩ sure kana nĩ mekũhingio rĩ mangĩhingio kĩrĩma hihi no kĩgarũrũke kĩngĩhingĩrio maũndũ macio kĩrauga kĩerĩirwo gĩtahingĩirio hena mĩeri 10 na kĩndũ. History ya Kenya ũrĩa ndĩmĩonete mwena-inĩ wa siasa rĩ yes na kwanja mwena-inĩ wa kĩrĩma rĩ nĩ atĩ makinya andũ matue matua mamwe ta rĩrĩa maugire mauma thirikari-inĩ ya Uhuru na maumire o tene mĩaka ta 5 ona ũngĩamekire atĩ kana ũmere atĩ matigũcoka manakinya andũ mone matinatwara ũrĩa magĩrĩirwo gũtwarwo gũcoka kwao no hinya na nĩ andũ othe mahana ũguo nĩ andũ othe ona ũngĩthiĩ kwa magavana kana kwa MP mũndũ wĩrĩire andũ kaũndũ na akaga kũhingia na andũ makamweherera ũhoro ũcio ũkoragwo wĩ mũthiru ona ũngĩũka wĩke atĩa ũke ũmahe mbeca cigana atĩa ona thaa ici kũngĩthiĩ kũu Central mũndũ aheo 100,000 ithuothe mũndũ 100,000 andũ acio aingĩ nĩ mathamire na matingĩcenjia nĩguo haya good tũrorete kũrĩkĩrĩria nĩ ndĩrona ndũmĩrĩri haha andũ makĩnjĩra Kamau Geithia wa Kenya Youth ũri nĩ mũracira wega kwanja hau ha kũmĩrĩria youth ĩtĩkĩre kũnyita itemi harĩ gũtua matua ma ũtongoria gũkũ bũrũri-inĩ ũyũ aranjĩra nĩ mũkenu etagwo Bũgwa na arĩ kũrĩa kaunti ya Nyandarua mwena wa Ndaragwa. Message ĩngĩ nĩ ya mũndũ ũretwo Ndong'o aranjĩra ngũri wakiri we ũrenda tena Nyandarua mwaka ũyũ mwaka ũngĩ ũroka rĩ ndĩrenda Nyandarua yagĩre tondũ ndĩrahoya gĩtĩ kĩa gavana wa Nyandarua na ndĩrahoya gĩetha wagĩrĩru tondũ ndingĩkĩhoya ndĩkenie na kaingĩ ũkĩhoya gĩtĩ rĩ nĩ wonaga he handũ hatanathiĩ wega he maũndũ twereirwo matarĩ mekwo maingĩ na maũndũ macio ngona niĩ no hote gwĩka na maũndũ no maingĩ gwĩciria katiba nĩ twĩtĩkĩrĩtie tũkorwo tũgĩka tũndũ twĩ gavana na gavana nĩ aheagwo mbeca njega gavana wa Nyandarua nĩ akorwo na bilioni ta 7 akaheo ta 6 akarogota nuthu bilioni organization icio nĩ ta bilioni 7 igĩteithia andũ na kamũndũ kengwĩre njĩra ya gũteithia andũ ĩrĩa ya igũrũ biũ rĩ nĩ kĩndũ kĩrĩa kiuma kũu ũngĩgĩtheremia na nĩkĩo tuga ithuĩ slogan itũ tuga Nyandarua ĩrotherema rĩu mwena wa ũrĩmi for example he maũndũ maingĩ mũno mega ma ũrĩmi maũndũ marĩa twĩkaga tiakũrehe maũndũ merũ tondũ ta Nyandarua ndonete kũrehetwo Apple nĩ kĩndũ kĩu gĩtangĩteithia mũndũ twĩna kĩndũ ta waru for example na waru ndeke ngwĩre ĩheaga mũikari wa Nyandarua 10 billion per year 10 billion good money 10 billion nĩ nyingĩ ũkĩrĩirie ĩraheo nĩ national government rĩu waru ũyũ tũngĩthiĩ tũcenjie variety tondũ cangirĩri ici nĩ ĩrehete thĩna rĩ kwĩ variety ĩretwo Makis na Makis ĩyo maruta mayo nĩ maita 4 ma waru ya cangi na thoko bei yake nĩ maita 3 koguo ici 12 billion rĩ ũngĩhora maita na 12 rĩ we are talking about 1.2 trillion almost waru peke yake tutige gũtengerera maũndũ tuiguĩte kũndũ na maũkenia andũ twanjie na very basic needs waru tũrore mwena wa iria tũthondeke bara citũ ikorwo ci njegega kĩndũ kĩngĩ kĩa bata nĩ mwena wa biacara tondũ other than mbeca gũka mĩhuko-inĩ wa andũ rĩ nĩ biacara twaramie biacara tũteithie andũ akorwo nĩ kũrĩa kũndũ ta engineer kũndũ ta Mũrũngarũ Njabi-inĩ guothe nginya Mairũ-inya Karao wĩra wa thirikari nĩ gũkorwo ĩgĩthondekera mũruti wa biacara bara ĩkaruta gĩko for example Mũrũngarũ na mũthenya ũngĩ taũni ya Mũrũngarũ mũthenya ũngĩ nĩ mararĩ TV-inĩ na kũrĩa kũngĩ
tondu giko ni gite kiu gitioyagwo engineer gitioyagwo jafine gutioyagwo igona mundu rautira biashara hau ndakohota akwa ni kundu ta engineer wathi wakora handu thoko ithondekwo njega wakora andu maratwarwo iharo-ini kundu gutari thitima gutire bara gutire mai gutire shelter yani biashara yakorwo edito gwakwa gwikurekereria na akwa ni kindu ta license tugatuika tutigakorwo license ni turarogira to muranga irihagia ngiri 20 na ithu turihia 20 na tutikinyete hau ya tutigakobia andu aria ongi ogwo na rimwe tondu andu itu ni mathiaga makaga mbeca January niguo kwagirwo kuriha ri no andu aitu tumahe kahinda tiguthi kumahingira kumanyita ici ni ciana citu na no nginya tumakurie na kumeciria. Asante thengio muno wakiri Kenya Juthe uri ukiana mahinda mega kiumia giki ona mwaka uyu na no ndigwita ringi na ringi na wagithie Nyandarua ri muthenya wa rucio mugithie mathiko wajira ni rucio mathiko ni rucio no ndiathie umuthi guteithia nake kwenja irima na gukiaria na andu hau na kunyitirira maito wa Kanyire niguo tukihurukia mwanake ucio na ni ndiramenya maundu mega no magwikika undu ungi umwe kama utukirikiriria gike mwe ndigakire tu wakiri twina mutumia turateithia haria engineer wena kana gataiguaga na kari ona meciria matari mega no nituguthi kuigwo muthi ndigugera hau tuone na tugikanyitirira niguo kinya ndumiriri ya wendi mwega kuma kuri timu Inoro rucini. Thengio muno. Thengio ndagwetagithia ndu rigi ukaga niguka muthenya utuko rucini hwaine no nginya twariria andu aitu kiria twina kio tumateithie na ngeria mena maundu itari matuteithie bururi ukure. Thengio Nyandarua irotherema. Asante wakiri Kenya Juthe urire katukinyie hau nigetha tabarira ya Kimuri nayo eigire nie ne gucoka hwaine thaa imwe na thaa ithatu ni tondu wa mohoro ma hwaine umuthi wa keri ni nie ngoragwo kuo mohoro-ini ma hwaine no hwaine naguo reke ngwire ni wa buru yetagwo Kamau Akang'ethe njoragwo agithijia rio rutha titaguko kumagwo. Asante sana wakili.